Amenyire ate ni ukwenda kumuhikia? Ndamenyire aje kwe ukithagio uguo me style ciao no mahuthagira. Ni okaga? Age ukithagio uguo ngona ni aruga ni athie. Ndio ni ukurumaga thiguku. Ku. Ndwarumaga? No kuhinyaniria na ngamumagaria. Uguo ngona ni aruga ngona ni watukua hura twiri. Uguo. Iri gigiona okanigira ndiure kiranganetie. Agithi ningiona ahura na kamwe gagitigo gake. Ni kare kwatigire? Ngiona ta koroko kawege. Ni kare kwatigire? Atigire go gakuo we gathi-ini kahitiriri kau. Agitiga thiru ari gwaku? Kau. Agiteigire. Riu ahore ndaiguire nura nyumagaria. We abokunde we ni tuguthie. No tene. Hingura karedio keho katuiga twiri. Kahingurira. Yukarwe boga ambia kuinia kiongo. Nyana gasika. All right. Nyana gasika. Kuda kanyamu. Ringi. Ukira ria rigoya. Tukome wega ntiona ni gutukire. Ku. Ori ria gakiri. Ndeigire agimwira my dear. Agithikia tugura kigwa akamatito. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi. Ni mwako wakwa ni tinamba kurukia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu muthura nyamukire mwe kwa imo kaunti ya Murang'a. Iki ni gicigo kia umbunge gia Kiharu kundu gutagwo Kambirwa Matithi na uko Kianda nikuo tukite gucera ni tondu wa akapo arata aitu twana ko tuherana o hamwe haha nikio tuka gukorwo tukimacera na tugacokia ngatho cia manya muno. Tukurehera tabira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe nitukurehera maundu mari tondu makumakira thiini wa uturo ona rimwe nitukurehera maundu magugukenia nikio gitumaga tutu the Murio family, the only family with the positive vibes. Tugatuthikagiria andu na kihoto tukamenda na njira njega nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukora makigacira na magikinyanira. Tugagucokeria ngatho cia manya muno ningi tondu wa wendo waku urathia na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Tukenaga muno hingo ciothe na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku urathia na mbere kurugituonia. Promito Mario kuo Paris Wanjiko Kamau. I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen, but I don't live around. I was introduced by my friend Bena to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever whatever you have is what they start your project with. Nafuraha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Na sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa, ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda. Wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia namuuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana.
Na ningĩ nĩ wega ngũrikane atĩ andũ metagwo Train Africa Properties Limited ndimwe na project njerũ kũndũ gwĩtagwo Matu, project ya Wangamũwe, project njega mũno kũndũ kũirigĩtwo wega, gũgekĩrwo gate ya goro mũno, kũndũ gwĩkĩtwo nginya matawa, na broti matirakwenderia goro, marakwenderia ciringi 350. Ĩno nĩ project njerũ itarĩ iracagũrwo nĩ mũndũ, na twĩna mega site visit thĩinĩ wa Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 10 na kĩndũ ũguo, nĩkuo tũgathiĩ kũhingũra mũgũnda ũcio, na tũragwĩtĩra mega site visit. No ndĩrakũhe namba ya CEO Mr. Mwangi nĩgetha ũkorwo keni hamwe nake kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũmwarĩrie, nĩgetha mũbangane nake, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Kapo ĩrĩa twoka gũcerera rita rĩa mbere twatũngana nao kwahanaga ũũ, mũikaraga atĩa? Tuikaraga ũguo tondũ rĩrĩ gũgĩkwo atĩa, waigua riũa nĩ rĩahiũha mwena waku rĩ, ũkegutagutia, no waigua mwaki nĩ wakana mwena ũyũ ũkauga kĩũra rũ Kĩara rũga. ũgĩkwo atĩa, no kũrĩ kaũndũ kangĩ karaumire kauga atĩrĩrĩ, waigua ndu mũndũ ndu soga ai tondũ waigua ta ũngĩhota ndu Waigua gũtha ndu ũgacoka. na nĩ ũkũringwo ndu Ndio waganu haha gate waganu marari waganu kama tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte njũre gĩikaro gĩakwa nĩ kũringwo ndu. Kĩũria atĩrĩrĩ, ũrorĩte nĩkĩ? Nĩnguga Ũrorĩte nĩkĩ? Reke njuge Ĩĩ. nĩ ũrahana bacangiri ũmenye nguoyo nĩ mũgũrũ kĩũra ndĩrakoragwo wanjora tokari reke njuge ici andũ ta mũtumia wa kĩbahari mũciĩ mwaka mwerũ Abo nĩũranyona kiugo kĩega mũno anjehereria kĩruru karaugire atĩrĩrĩ niĩ cũcũ ndakaume gũkũ tondũ nĩ cũcũ nĩ mũke nyumba no guka arauga no ndu mũndũ ndu no nake ndu empty ndũkĩmũrugĩre arĩa hũne. we Ndandugane ni. empty mwena ũyũ we Ndega bocona nyũngũ. kari None no nyũngũ kari iga kahari no ndatirwo rĩa we kanyamũ mũno we ndakoria atĩrĩrĩ tamuria atĩrĩrĩ no nguoko ya mũthuri nĩ kĩ ũyũ ndambere nĩ ndĩũĩ nĩ haha no nake kũringa ndu ona angĩkorwo ona ndũkarangĩte wega ngũgĩka atĩa niĩ mwana wa nyambo mũrenda njĩkwo atĩa Ikaragaga. we nĩ ũgĩkarangaga gĩtigwo kĩũrio no wahe ici ciaku tiganagĩra nyendaga wĩkarangĩra gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre wa mũtumia nĩgetha ũkagambia ndu nawe tũkaruta ndu ũgĩthiĩ atĩa Wena mũcere. Wena mũcere. nĩguo nyendaga Aire nyũngũ na Gĩkũyũ. Nyũngũ nĩ acithiki. Mwana wako andane mũciari. no wakĩora roka nyaugire twĩna irio Njũria atĩrĩrĩ, we aba ũngĩona kanyamũ nĩ ũkundaga? Ũngĩona kanyamũ nĩ ũkundaga? ingĩona kanyamu Ta kamũratina ũguo. njendaga atĩrĩrĩ haha tũthiaga na mũbango twambe tũmenye mũthuri wakwa aikarĩte atĩ haha rĩ nĩ ũndũ wa ndu twambe tũmenye kana ĩ sawa heria to that niĩ na niĩ mũmenye gĩtagwo Kajairũ No ai thũngũ. nĩ wanyita Kauga gĩthũngũ mũno. nĩkĩ gwĩkĩ thũngũ wathomithĩtie ona ecũngũ Njagĩte gwathana na Gĩkũyũ. ĩno ndamĩgũra nĩ ũndũ wa Karanja tondũ njiguire nĩ aroka nĩgetha ndĩmĩkĩre maĩ tondũ njagĩra ĩ harĩa nĩ aracinire Niĩ ndagũ nĩ ngũthi. aracinire njagi Aracinire njagi nĩkĩ? aracinire njagi Iruga nyama. rĩu nĩguo ngwendaga Nyama atĩrĩrĩ ndĩrogũre niĩ nyama ndagũra nĩ ũndũ waku tamba tiga ndute kagoti gaka gatirutĩkaga no rĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ njagĩra nĩ ndamĩgũra na ndamĩgũra mbeca ndagĩre kũiruta mũbuto-inĩ ndaciruta gũkũ Interkuras airĩte ũngĩnjĩra atĩa mũthuri Interkuras Wĩtagwo Interkuras. ũgĩkwo atĩa Nĩ ũrĩaga. no ũmenye Interkuras no ũgambio ndu ũgĩthiĩ kũruta Atĩ hamarĩtwo wĩtagwo atĩa? Kana wanjũrire ndĩrona ta ugĩtwo atĩa? Ndona ingĩtwa atĩa. Ngĩndora ũguo. Kagwerũ. Kagwerũ nĩ rĩtwa rĩa Kenya rĩu. Ũratheka ta gũkiuria. Ĩhĩ to marĩtwo mekuo mũno. Kũrĩ andũ angĩ metagwo mũnoru. Ũkwendaga? Twĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa ta tũgeithio twĩre rĩtwa rĩaku. Njũkĩra na igũrũ kana nĩkwĩragwo atĩa na njĩra nguhĩ warie wĩ hau
ikarite wa ĩri koguo urenda kumenya ritwa ritwa rĩa kwajeta no hado gingĩamba kugwite kuga ritwa Asa. no wambe uge wenda kuga atia Ngani murigane ndi. muthuri hena muthuri utanangeithia na riu tondu uga ritwa nĩ kumenya wena ndiũ rĩake rĩ hau hegũthiĩ atĩa to introduce bebu yaku Na tondu igua kĩaria rĩ katangĩtwĩra ritwa rĩrĩ kaĩ ritũ. Kari ũndũ magego maraumire. rĩu nĩ ũndũ nyuma mũgũnda no ndiganĩro Geria gũtwĩra ritwa korwo kwahoteka. tandirikania we Mũndũ yakoragwo arĩ mũritũ mũno. nĩ mũritũ Mũikara katangĩkĩoeka. mũikaraga nake arĩa mũritũ guo Na nĩkaigua ndakũria kiugo kĩngĩ ngĩkwĩra waigua ndu ta rĩu rĩ ũkĩmũria rĩtwa rita rĩa mbere rĩ. Ya gatatũ nĩ ũgweterera. aca Akuagia atĩ ũrona ta ingĩtwo atĩa. mũndũ ariganagĩrwo Ũngĩriganĩrwo atĩa? ũkũrũ ndũ no ta kĩgaragaro ũrĩ mũkũrũ ndĩ mũkũrũ Oro ya bia. we ta tũgeithie nĩgetha igũre gũtũgeithia ũtũgeithie tũre marĩtwa maku ũguo nĩgetha andũ mamenye wĩtagwo atĩa Niĩ ngeithanie. ĩni ithania Mũrĩega inyuothe. tũrĩega ithuothe Amarĩtwa ndigĩtagwo Jennifer Mũihaki. wau Nĩ wa Mwangi. Mwangi nĩ ũyũ gaka ikia mũhuko tondũ ũrĩa athiaga ona ngĩtagwo ũguo Mwaigua njĩtagwo Mwangi ta wĩ introduce mũtumia waku romantically ta mũndũ wĩna kĩwendo ũguo ũguo aca wĩre andũ tindie reke bakũngeithia ĩri ũyũ nĩ mũtumia wakwa ona wamwona hanogora no korwo ena tũmahuti kĩongo no ndĩmwendete na tũkĩrĩ na twana na gũtuĩka tũmwe tũkũrĩithia tũu tũngĩ tũthire kũ kwa neighbor tũu tũngĩ tũkĩrĩ na kũu kũkwĩrwo rĩu njũria atĩrĩrĩ thank you so much Mr. Mwangi tũka gũgũcera nĩ tondũ twĩrĩga gũcera kũndũ gũkũ Mwangi ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ wĩra ndutaga wĩra wa kũrĩma wĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ kũrĩma ũguo kũrarĩmwo ngĩikaraga haha ũguo tũmawĩra tũu ũguo ĩtwa ũkĩmũmenyerera ndũgũkĩona ndathũkĩtie ngothi ndũrona nginya nderu itenderete ta gacaũ kana nderu ici cia maniũrũ nĩciroragwo mũno no Ngai nyambaranu aca ũngĩona mũthuri agũthithina iniũrũ haha sawa kĩmera magego koguo hau ndiremagĩrĩrwo mũno wagĩtwarire kũ magegori kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrire waigua ndu kĩũra rũga magegori geria kũrũma naguo gũkĩrũma ndakĩrũmire kĩgokora agĩkũrũma kĩgokora ũyũ magego makĩmunyũka agĩkũrũma kĩgokora ona ndarĩ merĩ no rĩu nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ mũhoreru rĩu ndingĩthiĩ haha njikarĩte ũguo rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa mwahikanirie ũrĩte maita maigana reke ngwĩre nĩ njũrangĩte tũgĩkamenyana rĩ nĩ ũrangĩte nĩ thiangĩte no makinye merĩ ona makĩria tũgĩkamenyerana andũ nĩ mahanaga ta marathukania kana ta tũrairana akahana ta aranjira arakwĩra nĩkĩ aigua rĩu nona rĩu hakinya hau tũmĩa mbica na tatũri nĩ gũgĩthiĩ waigua ndu nĩ kuga atĩa waigua ndu nĩ kuga ta rĩu ũguo waigua nĩ ta ndĩramũira nĩ ta ndĩraira rĩu hau hakagĩa kamambicano ka mũthemba rĩu waigua ndu nĩ kũringwo kĩ waringwo ndu ũgacomoka tondũ rĩrĩ ũrĩkĩringĩra rĩu njũria atĩrĩrĩ Mwangi mũtumia waku amuonire kũ mũtumia ũyũ nĩ kaũndũ keho we karaiharaihu mwarutanire kũ mũtumia ũyũ karutanire gũthiĩte nduka-inĩ mũhiki mũthaka ũguo ngĩona ndĩmwarĩrie na tũgĩkĩmenyana we nĩ eringire nambire kũreha angĩ ũguo maringa ũguo kwĩringa tondũ guka njĩraga ona mũtumia ona thĩ na mũtirima-rĩ arĩo maringo make tondũ mombĩtwo marĩa kwendwo o nderingĩrĩirio ũguo na ngĩkĩbaũru
Wewe ringaga niki kote ndamu. Ataki guthaithana. Ndoi. Mutumia ndaguthaitho. Ta muthaithe tu Mwangi thaa ici tuone. Ndagithio tumaita. India kwira kutiguthaithana. Kutiguthaithana. Sasa. Ta muthaithe. Ndio ndehere mai maku. Ta muthaithe. Geria guthaithana. Korwo ndui. Auge. Uge. Tuthie hara haka njuri-ini. Guthaithana uka. Niga tuhote kwibanga. Ndo thie kana ari ona kibindi gia kwibanga. Ndamenyaga. Ndego batara onage. Guthaithana uka. Akiunana. Utanakirega riu warega niguo nguguthaitha. Ndigo githi. Maidia thietu. Leta maĩ mungaru. Ni munyotu ni tumaĩ maidia. Na ti maĩ guo reciria. Mundu agiragia riri. Hari ungithaithanira. Ndukinjirage. Ungithaithanira. No uge tafadhali. Tafadhali. It would be very complicated. Ya tafadhali. Waiga muthuri uga tafadhali. Naigua no akoiro. Kugo ndimwirage ndira. Riu njuri atiriri. Kuma riu aikari ihinda rigana ngiaikira box atuikete ni kuingira kiko-ini. Kindu ta miaka iri. We nawe ni wakinyite break muno. Oi. Ndaherete. We to ni ukunda kanyamu ri. We ni wakundaga hindi iyo. Kanyamu. Ndakunda no tugo muno ndienda kumuonia. Ndiakundaga uguo. Ndenda tona ndiakundaga. Onake agikundaga. Unake riu ri. Ndio ni akundaga uguo. Onake. Wenda kuga thaa ici no itwo wiho. Ya mwana niyo itangitwo ndiho. Ya mwana. Kana hindi ya riu hindi waigua ndu. Ndira kiaruga. Wakuhoreria ma stress. Reke njamanie nao. Nganyihanyihirie naku. Irio no matiumagara. Aigo kia gukiumagara ni. Ukunyua tuigana. Ndinyua muno ndui nake mutumia. Ungegethio ukenyua muno. Ndui wagituika gitoero. Mboga magikoragwo nayo. Ni ogima. Ungituika gitoero. Tondu kungithii atia? Ungethio anyuithia muno. Ndui ndukirira hinya guku thino kio ni ciakirehire thini. Ugutuika gitoero kia ngima. Tondu guguthii atia? Guguthii atiri ta gukioyo kama matigitana kama una njoroge. Matire thithi. We rikia njoke. Ugutwarwo ku? Na hau magitwarana. Utoro we wane korodi ni tozi. Ona ngihengeza mundu ndui dana kimenderia na ngono uria maragikanga. Ona ngihengezania muno ri ndugutwarwo hanene. Na hau ndikutu kunyita kia hinya. Riu we ukiri muriu. Ukamenya kana uranyitirwo hari ukari ukirwo. Ndukamenya nikio mundu ndakunywa kanini. Hindi wina stress. Tigo ciothe. Riu thaa ici no ikare hawe wina stress uigue ni wathi kunywa kamwe meciria mahorere. Aca ndigitikira. Tukwamba guikaikania haha. Ndona tutiraiguithania biu. Ndinyekere gaka. Ndimwira murango gakwa maitu tikahinge muno. Ningumweterera hau nja. Tari wiriga kura riria muico riria wiriga kura. O riria wari guku. Anga ni undu wake. Kana kwivanga. Kana atia wathire. Ndirathie ringi. Ni horo hapa. Hau niguo. No ni kunjiraga no ure. Eni yangerehe intakurasi arehe mathina. Bakumweherera. Aya makoro mahana riri. Makoro mahana ki? Kebu. No mukoro mukenete muno. Ndagika ya mwico o kaundu kanini mwahingicana. Na andu aya ni ndimenyanete makoro mumbito. Ndiende ka research yao wega. Imamenyaga wega. Ni njarithie muno. Urero. Ina mbere ndindiri gukihenania. Ngaenda wari uyu rakiari ukire ma point. Tumba riri uria mwakioania miaka iri ambiriria hau. Riu miaka iri ri wamenyire ati ni ukwenda kumuhikia. Ndamenyire ajia kwiyukithagio uguo me style ciao no mahuthagira. Ni okaga. Akiyukithagio uguo ngona ni aruga ni athie. Ndio ni ukurumaga thiguku. Ku. Ndwarumaga. No kuhinyaniria na ngamumagaria. Uguo ngona ni aruga ngona ni watukua hura twiri. Uguo. Iri gigiona okanigira ndiure kiranganetie. Agithi ningiona ahura na kamwe gagitigo. Gake. Ni kale kwatigire. Ngona ta koroko kawege. Ni kale kwatigire. Atigire go gakuo we gathi-ini kahitiriri kau. Agitiga thiru ari gwaku. Kau. Kawe kirito wathire utari. Menya gora gwathire.
Athi ngicoka ri. Hindi watiga ri. Hindi nä te gathigå we. Ku. Ahura tukuo. Arakihura gacoka gatigara ndarakwe gathigå Kamwatiga. Riu ndacoka naumaga ndarora tukuo turahũrĩirwo. Ngirora uguo ngirora ngiona nĩ tuhũrirwo ngiuria gaka nako ngiruta haha nja ngikarora uguo. Ngiona gaka. Gacokia o hau. Gacokia ku? O hau mũcuri-inĩ. Ngĩciria maũndũ no maroka wega. Arehe hĩndĩ we ngĩokona gagũce. Wakĩari. Na hĩndĩ ndũrarĩa gathigå kũ? Aca. Rĩrĩ ngĩona oka. Ngĩona gathikati ningĩ nĩ gatigo. Ngĩmenya kwisa wakare. Kwisa wakare. Ngĩmenya rĩu haha no haroka ũndũ. Ĩkũhĩngĩcana bahĩngĩcanire. Aca kwarĩ guo. Ĩkũhenia wahenirie. Kũhenia atia? Ahenirie tũthi thoko. Ũririkanaga? Tũgĩthi makutano. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũgũra gakuo ga gũcenjia. Ũkĩgũra. Ũgĩcoka ũgĩkira. No ti gakwa. Gaku. Tũtũ nĩ kwĩrwo mwĩragwo. Tũrĩ kũ? Tũtũ twao. Twa thĩinĩ. Njũria atĩrĩrĩ kaya tarĩ natuo. Arĩ natuo. Nĩ harĩa twathi tũthiru. Hĩndĩ ĩyo nĩendetie tũmakara. Akanjĩta. Akakĩndwara. Twathi-rĩ akĩnjĩra arenda kũgũra gakabethi. Waheni. Ngĩatũhe ũhoro. Akĩnjĩra arenda kũgũra kabethiti. Ngamũcagũrithie tũgĩgĩthiĩ. Twathiĩ ngĩmũra atĩrĩ gaka-rĩ. Twathire haha makutano ngĩmũra gaka-rĩ ndũngĩakĩgũra. Akĩnjĩra nĩ kega ngĩmũra kau nĩ kega gaku gũra. Tũkiuma hau. Tũgĩthiĩ harĩa hangĩ. Ngĩkĩmũra atĩ ndũngĩakĩgũra tũtũngũrũ. Akĩnjĩra aca harĩ ũndũ ndeciria ona gaka-rĩ ndũngĩakĩoya githĩ ti kega gaku. Nĩ gatũĩ. Rĩu hau nĩho ndahakahũrĩte. Nĩ gatũĩ. Gaka kahĩtĩrĩri gaka ragweta. Ndakahũrĩire. Tondũ rĩrĩ nĩingĩakĩinũkire nako nĩingĩakĩharũkirie twoka kũrehe indo gwake. Okay. Rĩu nĩingĩahũrire tũtũ na ndĩkahũre. Hĩndĩ gĩgatige. We nĩ wakegeririe we? Ndigũkegereria gũkũ ndiakomagania. Na ona kũndigaga mũno. No thutha gatuĩkire kaũ. Nĩ kũhenio wahenirie tũthambie gĩtanda. Ũkĩnjĩra mwene nĩ arĩũka gũkomera. Tũgĩthambia gĩtanda. Mũrĩ na thĩinĩ mũrĩ inyuerĩ? Ĩni. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere? Aca. Ngĩthambia gĩtanda na ngĩhũra mĩrĩngĩti ngĩmwanĩkĩra ngĩmwĩra githĩ ti ũguo ngĩndĩhe karipa. Ngĩrĩhwo ciringi 300 na ngĩmũkuhĩra indo ngĩmũtigĩra hau. Niĩ ngĩka atĩa? Ũgĩthiĩ. Ngĩthiĩ. Haya tũgĩikara ngokaga tũgathiĩ wĩra. Akanjĩtĩra wĩra rĩu nĩwe wonaga mawĩra tondũ niĩ ndaikaraga mũrĩmo ũrĩa. Ũyũ nĩwe wonaga mawĩra marĩkũ mũrathiĩ kũruta hĩndĩ ĩyo? Kĩbarũa. Gĩkĩ gĩa kũrĩma? Akanjĩtĩra mĩako. We nĩ ũrutaga wĩra nginya wa mĩako? Niĩ ndũngĩnjinda kwenja mũthingi. Haya rĩu akakĩnjĩtĩra ũguo. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu tũkĩmenyerana rĩu akanjĩraga ona twathi wĩra-rĩ handũ ha gũkuaga irio rĩ ngoka ngaruga kũ? Ngatũkarĩa rĩu koguo niĩ ndiamũtuĩte atĩ handũ anga mũthuri na mũtumia. We ndũnaĩ namba yaku? Hapana. Mathabuta mau. Nĩ ũmbete. Niĩ ndioĩ ũguo. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu gwacokire gũgĩthiĩ nĩ atĩa gwathiĩ ta ndirikania. Wathire o ũguo. We magakĩrara akĩringa. Rĩu rĩ nĩetĩkĩrie kũrara? Nĩ kũrara. Akĩringa ndiarĩire. Atĩwĩka atĩa? Tũkĩrarania we. Nĩ ũkũringa? Aca. Kũringa. We wamumaga nĩkĩ? Rĩu ndahutia-rĩ ũgathũkwo. Ona no thiĩ no tukũ. Rĩu kũhutia ko. Koma. Koma. Ndagĩrĩire gũikarĩra akagũrũ kaigua gũtirĩ. Akagũrũ gaikanio. Ũgĩkĩa. We nĩ ũkwĩyũmĩrĩria? Kĩruga gacai. Tũkĩnyua tũgĩthiĩ wĩra. No nĩ kuura kwaurire. Twaumĩra wĩra na gũkũ rũgongo gũkiura. Twauma hau. Mũkĩra na mũke mũkome gũkũ. Twaruta wĩra-rĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩkunda kanyamu. Tũkĩruga tũkĩrĩa. Twarĩ ũngĩmenya rĩu haha. Rĩu nĩ ngũkĩria ndũci. Wĩ kũrĩa? Agĩkua. Rĩu ũkĩmenya we nĩ ndũci ũkũmuongerera? Nguongerera ndũci. Tũgĩthiĩ ngĩũka nako. Ruga tũkĩrĩa. Ũrĩa arauga nĩegũthiĩ-rĩ. Ngĩmwĩra gĩkũrũ. Nĩtũikũrũkie. Ikũrũkia-rĩ. Karĩrĩ gatikĩrĩ o haha. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. We no we ndũrakĩria? Aca rĩu niĩ nĩ rĩu gwa harĩa. Rĩu ndamũkĩragia ndĩ. Njũria atĩrĩrĩ amba ũtige rĩu rĩ we nĩ ũramenya ũrĩa ũramũtindĩkĩra ndama yothe ũraikia gũikia akĩmĩamũkagĩra
wamenyire bas nĩ cia hĩa rĩrĩ Ũguo. twakoma njũria atĩrĩ wamenyire nĩ cia hĩa rĩ rĩu haha ũrĩa ndaiguire nĩũranyumagaria we amba ũkunde we nĩ tũgũthiĩ no tene hingũrĩra karendio kehoka tũhiga twĩrĩ ahingũrĩra rĩu karwĩmbo ambia kũinia kĩongo menya nĩ gacika alright menya nĩ gacika kunda kanyamũ rĩngĩ ũkĩra rĩa rigoya tũkome wega tiona nĩ gũtukire ku o rĩrĩa gakĩrĩ nĩaigĩrĩra ngĩmwĩra my dear agĩthiĩ gũikia tũgũra kĩigua akamatĩtwo rĩu njiga atĩrĩ kaba mũnyitĩte atĩa kandĩ hinya atarĩ no kũhorera rĩu nĩambire rĩu harĩa engĩnjirua reke tũheo ũhoro we Gũikia tũgũrũ gũikia tũgũrũ agĩka atĩa agĩkora hii gũkũ aca rĩu no andũ nĩwe ambie gwĩtana ũrĩa gwĩtana ikĩrĩkia rĩu we hĩndĩ ĩyo we nĩugire ithako nĩ ũrathaka game rĩu ndĩnayo rĩu hakwa haha twende ndĩgũraga ciothe nĩekũmĩamũkĩria game ĩni ndakamũthia ona nĩngũcokera rĩu kĩa thayũ rĩu rĩrĩa ndĩ rĩa mbere ndambire kũiyĩra kawe irera ihenya atĩa nĩ kũiyĩra ngĩiyo kĩa na ndũcire tanathira hinya ĩyo no gĩtho cindano ya kũgandia rĩ kamũira agandũke rĩ ndagĩtarĩ ndakũhĩkanga gũtemanga na ihenya akarĩkia atanagandũka ndetĩte ndagĩtarĩ rĩu ndamenya harĩ ndathatha ndosi rĩu ndagĩta nathira hinya nĩ kũrĩkagia haraka mũgĩri akĩmenya anga nĩ gũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo we ũramũhe ndosi nĩ areigua ũguo ndiga wiga atĩrĩ nĩ mũbira waikia we nĩ aramũkĩria nĩ aracokia ndokĩria aramũkĩria aigua nĩkũgitũrathi nĩ gũthiĩ rĩu kĩgũri waikũ ũcio nĩ akinyire kingi nĩ akĩrĩkie tu rĩu hangĩ rĩu ahora kũmwe ũraigua atĩa akaiga atĩa ici tikwenda ngoma gĩkĩro rarĩkia ũkĩmenya bas rĩu mũndũ wakwa twagĩthire tũgĩkĩnyitana atĩa ũguo na no twagĩthiangire ũguo rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko nĩ ekũria kaĩ kũrathire atĩa ona tũgwĩcokera rĩu gũka gũkĩa ecũba rĩu nĩwe ũretia game raini ndetia raini koguo nĩ gwĩtua etuaga no aranjĩra mũgũrũki ũyũ kumbe no amenya agĩtara no ngakomera ũkĩnjĩra thambie mwĩra ĩni ngĩmwe ndihanyũkaga nditengeraga kamdogo we ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo handũ Kristo aca ndarĩ mwega ndagumagaragia nginya nyũmba wahingũra rũciũ tene ngainũka nake ngamũtiga kĩroko nake haha onake nĩ akinyire akĩenda ndeto ĩyo nĩ mũno ũria ta rĩu anjũria atĩa ũndũ ũcio ndwendaga ndiĩ rĩrĩa wanjĩra nĩ kũiyĩra wendo ũcio warĩ wa kĩiyo kĩiyĩko gĩkĩa mbere we nduonaga mũndũ nĩ mũrathiĩ nake handũ ona twathiĩ niĩ kũu ndiarĩ ũroigua ũtarĩ kũndũ kũu ona mwarumaga keki ona gwĩkwo atĩa kana nĩ athiĩ athĩnjĩre nĩ andĩngĩ nĩ andekagĩra kĩ nĩ nduru no nĩ andekagĩra nduru agagũtegera gaturu ndagorigagia gathĩnje ngĩcoka kũmenya nĩ gaturu ndamenyire thutha mũtheri ndagoratunyama tũruge ngĩcoka kũmenya nĩ nduru ũyũ ti mwega akagoraga nyama nduge koguo Nika indo ine ni guthondeka kamutego ka nduru ici irutaga gaturu rĩu ndakora nyama nduge rĩu ni ndakora nyama nduge na itumire wĩra rĩu tiũkĩrĩa ngamenya nyama ici ni ciake agatareka guoko gakwa karaiha karendire kwanga kurora kihuruto angadaku ni ũkũrĩa nyama icio yeka kĩrĩa kigacoka kũmenya nĩ ndu ndamenyera thutha mũtheri ndaingĩra gũkũ warĩa gaturu na biribiri nyingĩ ndĩrona harĩa cigagwo
bidi ngwa ndungigeciria ni nduru riu we wacokire kumenya atia ni wahika riu weco ugucoka gwitikira ni wahika riu ona ndetikitie ati horo wa kihiko ni atari gwikora ndekorire riu ni njikara guku kana ona riu ndwitikitie riu ni ndaikarire utakiri undu ungi gutigagirite riu gugitigarite atia ikora ndiumaga haha itakiri na rutha ri rio utakihikire niri ati no nginya njuge ndathi hana ukiuma no nginya githe tukihikire akiri undu ungi uriku we no amenya ni urenda kumuhikia no we ndamenyaga miaka iri we miaka iri oguo atharaga ni master wa wira ni mathiaga wira na mega we ndukanahote na kuu na njuri atiriri kwina ndu ingi tungiuria atiriri riu mwiciragia atiri mugacoka mugathi mukanyua hamwe tuciria atiriri we ne akundaga ri na ni ngundaga ri ngona riu ri una gaikare na ki na stress yake to niguo arakienda riu ngona ndikwamba kukimwira ngajo itiaga na ki tondu riu ne kunjuria uranjira witau no menyo ne kibiriri ni akanaga no uyu guo riu ne akanaga akinyago mahora riu ni twagithi wana twakinyua na tukunya tuinuke no twaruga akura ni tatha ithatu kana inya cio tuku umagaria agathi guti agithira uguo mwaka ugithira ungi ugithira ngiona mundu ngadamenyaga ngandi mwira akana ndamuringithia akaruga wathi kumuhutia ando tuikare ugo ta brother na sister niguo kwari wathi kumuhutia karuga karuga no ri ndo twathira ugo na ya mbere au era kahutio nde ukihutio na kome rĩu no aroka kai we koma rĩa mbere na rĩrĩ ngĩakena guoya rĩu cira no ũrĩa akomire mũthenya ũrĩa nawe nĩ mũbangĩire okire ũguo aragĩtuĩka mũtumia rĩu kuna ndũngĩũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũikaraga thĩ haha no mwĩcire mwathiĩ nĩ mũthiaga kĩbarũa hamwe na rĩu nĩ mũthiaga tuthiaga ũguo ona nduka tuthiaga ũguo ona nduka nĩ mauga arĩa mekuga matiguire turuthi na mbere ona tuthiaga ũguo riu rimwe ni mukuga ni mwanyota muthi mundu akinyue kanyamu gake muinuke mwi hamwe hau taguga uga ngeragia kumutest kuringana na riu uria tuikaranitie nake twagura indo rito tugithia hamwe ri twagura indo ngakimwira atiri ndugithie nywe ngirathi imwe kana sufe imwe tukiinuke we otekunywa ini ndirenda akanjira he mbeca icio kamunengera kana ringi okorwo ni we wina cio akanjira ona ndecirio ndugitwambe tuino tugithie ugo turu tuikaraga ugo no we rimwe tauria njira handa wagikundite muri nyueri ndio tutiari hamwe wakorire hindi ndirauhwo njoke na kuma ndio ndacoka haha muthenya ucio ndio ndauma haha muthenya ucio twahoya ndio mbete kura no na mahoya mau ni marutire wira ndie ndathie ndio mbete kura ndambete kura kiumia gigima na muthenya gwa acoke uraga niki tondu maita maria urite ona we ndungimenya uhitagirio hanini urite wa mbere ni ta maita maigana urite maingi agikamenya ni ndiendete horo wa kuguthukirwo ndiendete horo wa ki agikamenya ni twaikara ihinda inene muno tondu wa mbere ni ndiikarite njui ati mutumia ni athago tondu ndaikarite ndatwite ni ndi single ni koguo ni ndari mundu muyathi wa mbere miaka ria yothe ndurite ni ndi horo wa gwathwo ni kuga ati kinyingira nyumba njuri ati ni weka kina hanga ni waiga kina ndiui ikogo ni akorwo na ihinda iritu riu koguo ni ng'ambirira ngai iki hana ta wanegena wetigwo itigwaku uguthie ku kura gwitu ngaringirira no kuri andu aitu tondu gwitu ni kuraihu ngathie ngaikara na kuu kana riu ngicoka ngiona ona ndigucoka guthie na kuu ni ndirecambithia kwa mukuru haha nganira kiumia kigima na ndigikinya haha enda kiria kuu ndangikinya what is ahitukagira nake hau ta mugeni kurokaga iguria ndamenye nduroka kuu nduroka gututhumbura riu ndiatinda ngithina kuu kuonania andu angaki indu ni gugikioneka muno ringiri mucambire uru guku ikaku ni aria kuhura habara korwo aria hura kungiriku barasa mwili wakwa ndia asa ndari atisa kuhura no inegene yani handu ha gukuringa uyu uriekaga ni ruthingo ru no anyite ruthingo ta murango ta uria uringe ngundi ta 10 uthira ati kono cia kijiriro onge mo
Aringa rũthingo ngundi. Rĩu no aringire harĩa. Nona mũrango ũrĩa? Auringe ngundi ta 10. Acoke atigane nawe. Rĩu ndagũkũria kĩũria. No ta njĩra atĩrĩ mũndũ ũcio angĩkorwo aringa mũrango, korwo nĩ we rĩ. Ũrona ndangĩgũtigaria. We nĩ ũramũringa we. Kana nĩ ndĩrakũringa tukiuge. Na rĩu mũhotete gũikara atĩ mũthia nduka-inĩ mũnyitanĩte ũguo. Tuthiaga ũguo. Andũ moigaga atĩ ũhoro wanyu. Atĩ rĩu matiaririe makĩnoga. Rĩu marire makĩnoga. Mĩaka ĩyo nĩ marĩtie makanoga. Marire makĩnoga. Ona mangĩmuona arĩ iki nĩ akũrio kaĩ ng'anie kũ. Ona mangĩnyona ndĩ iki makũnjũ. Na ũgĩthiĩ ũkĩngeithĩria ng'ania, kana kĩregete kumĩra nĩ kĩũguo. Rĩu nĩ matũmenyerire. Niki wendo wanyu hotete gukorwo ati ona thengia mathingi maria mwina mo ni murahota guikaria wendo wi iguru ngitwe gutara atumia ungimera mabati kuiga athuri atia utibata gukiraniriria bata ni ugakiririria tondu riri tariu ungitarania riu haria ndiri na miaka ĩrĩa ndĩ nayo ri korwo ti gukiririria ndibati gukorwo ndi handu ta haha tondu mundu ni murito uyu ingikuhe umuthi rucio kiroko ngikoragia ugakiari undehere uyu ni njuyu ni mundu murito uyu kota muonire haha we ni akugiaga asa riu hakugiana tariu agwa hana uguo ni sawa no ta hindi riu no amenya riu agithiete to ni arenda njoke riu no nginya enyuithie maragatha riu nikionaga hana uguo na tumaundu tuingi na guthie kuingi na agicoka agikugurira kanyamu riu kuma hindi iyo we ni akuguragira akire wagurite no uraga mwakinyua riu kuma hindi iyo gutiri undu tocio rwathi na mbere nigetha gwike surgery ati ani maheni ndoigwa mundu ucio ari na ujanja munene muno mundu ucio ari na ujanja munene muno ni riu ri njuri atiriri ni muri ciana inyueri turi ciana mwangine we ukika wa ndeto waku meho no ni andu agima mwenda kugia kangi kana ndige na ndeto icio mwangine ni wenda kana ni nyenda kana wakone ne kirite ngathika igodigago kaguthia atia ni arute ngathika ni tukimuthaithe wega ta mwire ndirenda mugie kana atĩrĩ ndaka ke mwire wega romantically ni ndukimwaririe wega eraiguani aca mwire aguthaithe ngwirie no iguthaithana ndi aguthaithe mwire mwenda kuongerera haha ndira kuiyira iwa ti kuiyira haha ndira kuiyira haha ndira guthaithana Mwakiwandake na kana nyina mutiri. Njaigua muno. Kwa na kaundu wikite ri. No wanyo kale kwiro. We aikoro kwira ngathika wikirite. Kale kwiro yero. Andu bati kwario. Ayo. Ime. Atikoro kwahoteka. Kwa na kaundu wikite. Ndu wiki ati thora kali maundu tukigie ona ari kamu. Ndukuria tuingi. Ona kana ukioneka. Igwa irakie. Turawe tumatuko. No ana riu. Ukikwenania ni waunaga. Ndui no riu no nyigua kuingira nyumba ukithira rehero kuriukaga narua. Naigua hita hito. Ukiria kuherania ni waunaga. Naigua hita hito hau. Mundu mugende amenya hari kaundu karathira amenya. Kana gatikege na thina kana ndi wa kugio edi ndi wega muthuri uyu agie kana hiwera hawera ndionaga hena mahitia muno ndigirita mahitia ndigirita mahitia makana riu njoke njuri atiriri njurie muikarite kikuini miaka igana tatara no menyaga nginya kwandika ndiandikite no ni utaraga ona yo kiwe ndio kebe weheria akiria ĩrĩa mũtahutanitie kuma hĩndĩ ĩyo rũgĩta rĩo nĩ igana kuma warĩa agathi gũkũ rita rĩa mbere nĩ ta mĩaka igana mĩthiru aria ũhĩtũkĩte thikũ cigana ndingĩmenya no kĩrĩa gatatũ ĩrathire mwĩ mĩaka-inĩ ĩtatũ
na ĩrĩ ngĩrĩ mũrutaga wĩra rĩu waiga mũrutaga wĩra wa mĩako no mũthi wĩra wa mĩako ni ndugaga wĩra wonekera rĩ Kani koroga. ani ũrĩkũ tene ũtanahika gũkũ warutaga wĩra ũrĩkũ tene biũ ndutĩte mawĩra maingĩ ngĩkũria Karanja ta marĩkũ tene biũ ndoka gũkũ nĩguo ndambirie wĩra wa kwenja mĩtaro mbere ĩyo ndendagia kĩrabu ngĩrera twana twaku nĩ wahikĩte rĩngĩ ũtandoka gũkũ mũthuri wakwa Kĩpasi oi pole wahikĩte kũ gũkũ mwena wa Gatara Kĩpasi gũtigana twana tũigana nĩ anake erĩ na nĩ agima me Nairobi tũgũkĩgĩa tũmaũndũ guo ũtari ũcio wa mbere na mĩaka igana mũturi wena mĩaka 27 27 26 we okirire we ukina mwanake wigano uyu akina mĩaka ĩyo ĩtuanaite kĩndũ 97 hau ake ũcio ũngĩ nĩ watutu nake ũcio ũngĩ atiri ũngĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wagĩa kangĩ nĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩu kwambia gwethera ciana rĩu wacokire rĩu nĩ ũkuma kwa mũthuri waimire kũu nĩkĩ nĩ mathĩna ma kũu wathire atĩa kwambirie gũthiĩ atĩrĩrĩ nyina wa mwanake rĩ akuga ngoyũ ti mwega nĩ aume gũkũ agakĩrĩ ĩtũ maũndũ tũngĩ tũkoragwo twakĩmũciĩ na ndarĩ na mwanake ũngĩ tiga ũcio nĩ gũkahana tũraingĩrĩrwo nĩ nyina na ti andũ aya angĩ nĩ nyina kona ena kaũndũ rĩu ngĩona nĩ handũ ha gũtinda tũkĩgiana rĩ ngona nĩ arauga no hau mbere-inĩ nĩ arauga atĩ anga ndũkarĩme mũgũnda wake ona angĩgakua anga ndũkamũtungate anga nakũ ngĩona tũtitira tũkĩgiana mũciari kengweherere rĩu nĩguo wacokire ũka kwendia kĩrabu nĩguo ndambirie rĩu kwendia kĩrabu wambia kwendia kũ ndanyuire njohi ke wambĩrĩrie kũmĩkumbũra rĩu no ndambirie kũnyua njohi ngĩona yani ngĩtuĩka desperate rĩu ngĩona rĩu ici nĩ ciana ũrĩa nĩ mũgũnda ndatunywo ng'ombe rarĩ yakwa ndirĩ nyũmba ndirĩ atĩa rĩu nĩ gũkombora rĩu ngĩambĩrĩria rĩu hau kwendia njohi yarĩ ya mũtu na gũkũ mwena wa Embu rĩu hau nĩ ndonaga ndanengerwo kabũyũ ngatwara ciringi 180 ngatigwo na kĩbaũ rĩu haha nĩgetha ũhote kũgiana na andũ aya kĩbaũ kaigana igane mũtu rĩ ĩtongi nginya ũgĩkunda nĩgetha ũkahota kũmona rĩu hau nĩho njohi ndambĩrĩirie kũnyua nĩwona rĩu ngĩtigania na njohi ya mũtu ngĩambĩrĩria rĩu kwendia irabu ici nene nĩ nyumĩte hau ngathiĩ nginya mwena wa Meru o kwendia kĩrabu nĩwona rĩu ngĩcoka Embu ngĩambĩrĩria rĩu gũtua makorobia ngĩtwaraga mwena wa Ikamba rĩu mwanake wakwa agĩũka kũgimara nĩgetha athiĩ secondary rĩu 2011 nĩguo ndacokire rĩu na gũkũ kwanyu nĩ harĩa ũguo gwitũ nĩ Kangima no baba nĩ agũrĩte mũgũnda haha mwena wa Marewa o haha kĩharo kĩa ndege hau ũguo rĩu nona gũkũ ikaraga mũgũ wa maitũ rĩu nona ngĩcoka mwena wa Kangima nĩguo mwanake wakwa agimarire ngĩmũingĩria cukuru rĩu nginya kũrĩkia rĩu agĩũka rĩu agĩthoma secondary nĩguo ndokire gũkũ ngĩambia kwenja mĩtaro yake ĩno yenjagwo ya maĩ kuma Mũkũyũ Ũthiũ ĩno ya kĩrĩa ya Marewa ya Mũthigiriri ĩno ya kĩrĩa ya Matithi ĩyo yothe nĩ nyenjete rĩu ngĩthomithia secondary rĩu kuma hau arĩkia ngĩona na ndikũruta mawĩra mau rĩngĩ maritũ rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũruga tũmandathi ũguo ngĩendagia rĩu hau nĩho tuonanĩire na ũyũ na Mwangi rĩu ũyũ nake arutaga wĩra wa mĩako rĩu ngona mũndũ ũragĩũka rĩu okorwo nĩ tũmandathi akanjĩra tũrehere hana ũguo rĩu ngona tũmandathi tũtũ mbeca iria tũratigia andũ aya ngeka ithabu nĩwona nĩ wĩra wanaruta ngĩmwĩra tũtũ ndigũcoka kũrĩa harĩ niĩ ndĩũka wona wĩra ũkanjĩtĩra mũgathiĩ nake ma babes rĩu hau nĩho twambĩrĩirie rĩu ngakĩonaga tarĩ o my brother no ndakĩmwĩtaga wa Kimĩti kumbe rĩu o my brother ĩno angarĩre gĩtuĩka my sister kana nĩ my ũhoro ũkĩhana tũguo na tũgĩgĩikara nĩ wĩgũtigĩkorwo kwĩna we njũrie we Mwangi nĩ wahikania hĩndĩ ĩngĩ nĩ na mũtumia gwathire atĩa ningĩ mũtumia rĩ mũtumia taikarĩte onake o kũguo mũtumia arĩ wa Nyĩrĩ arĩ wa Mũkũrũ-inĩ no twaikara ũguo rĩ mamuone ndagarute biacara nona na niĩ biacara ĩno ndamĩthikĩrĩria rĩ kĩona biacara ndĩranjĩkĩra o hanini tondũ endaga mũtumia akagĩraga indo kũrĩa kwao Nyĩrĩ agakũrehe kũ akarehe gũkũ ciondo na itairũ na ndũ akinya gũkũ ningĩ athi kũrũria no gũkũ mĩciĩ-inĩ
uria magura na irio magekirwo irio kiondo kiu na ningo kahogoya baithikira na kabaithiki na ninga ngamurogotera na kuria atiga eka endia ciondo na kuu ngamurehera gacoka umagariria makutano agacoka gacokia onyiri riu ni mathabu macio ndeka ngona matiranyinjira kana yakua wana ngiona riu koguo ri ni riu ni ndatuka wa ciana ni ng'ombe ni kila kitu koguo ni mutumia wa mucuriku tondu riu ndamwikara mathabu ri egukorwo wiki imwe arira guku gwakwa thiku imwe tondu guthi kuria igiri oke arare athi ningi orurie na guku ciondo na kuu njoke ningi thinde murogotere ndimumagarie ningi acoke na kuu koguo ni mama safari ngiona niko wa muingatire ndikumuingata hindi iyo no riu ni tondu ndathire kuri na ngiguithio ni mukuru na mamu wao ri ngiona no ndindoka na guku ri ngiciria ngimwira no wa mwanyu aranjirire ndigwitikira Ogo rega. ndarega nake ri kaundu kau nionete ni kega na makite ndo mamu wao nake ri nake agitwite single na wira ucio niguo akirutaga koguo nionete riu akira mwari ni mwega no ni ndeka mathabu macio mangiona ti mega riu ndoka ndamwirire na agicoka akihurira agithi kwao na akira mamu wao uguo ndiraregire horo wa biacara iriku icio makibagara na mwari wa nyeto makona irovi ni tokire hari mwege kama mathabu ngiugana tondu ndi ndathi kuria kwao ri tugibanga twendie ng'ombe twari nayo twendie ng'ombe na tuheo gakundi twaheagwo igathi tukamenya muci kwao riu twoka ni twendia ng'ombe haria riu athiire riu ndakuhengerwo riu haria hatumire riu athie riu ng'ombe ĩyo twoka twendia ri ngimwe tukwendia ng'ombe ĩyo tondu ni nene ri tucokie gacau ici gutigara ri na indo cia gakundi ri tuthi kwanyu twagitwarira mamu wanyu kanyamu riu ni ria twendithie ng'ombe ri mbeca ndoka ri he gikundi kingi ahetwo akora na mbia ona akora mbia atia agakunuria riu ndarakiona riu egwithie biacara na kuu gwakwa nauma o uria riu tuginyitana na nyina wa muturi we niwe uragithie gikundi no ni tukibangite atiriri we wona waheo gikundi ri tugekona nake aheo ri agithie riu ndio twendia ng'ombe ri ndathiaga kuria makutano ng'ombe wamendia mbia cigana ndamendetie ndio ng'ombe itiari goro ndamendetie 1750 ngiri 17 na 500 ndoka haha ri we ni athiaga wira kuria hindi tiahetwo gakundi ni athiaga ibaro muci wi guku na ndirathi makutano ngiona mbeca ciri ndikuitiga haha tondu twathukumaga tukaiga mbeca wona athukuma ri tutiahithanaga mbia ndoka ngaciga hau nake athukuma akongerera tutiahithanaga no ngiona ici ri ni egukunuria niciingĩha na tondu ni athia arathia ringi na 7 6 ri no ici hurite ndabu guku ndari na mbembe ngunia 3 ndiciganiire uguo na githire wira ngigwithia ya mbere ya keri ngimirugamia ngitumura mbeca iria ri nginyita ngithinikiriria mbembe-ini na ngituma na ngicokia na ngigirire ngiguru ngigiku ni ethaga guothe Ni ciethere kĩandarũa ihagaria mũno we ndũngĩhithĩrwo ragitindanira ngigirira riu ndamihura gatagati na riu icio ndarakiruga tondu hakiri na iria kinuthu kihaga gya gukiruga na ki ni ndathi makutano ndathi kugura gati ka baithikiri no ndi makutano ri ngoma na mwegwathania tukirana na muratongo wakwa wa kwirwo ni muru wa nyina wandikitwo na haha akinjira tuthi gwitu makuyu ndone kanyamu kanini nigetha thirwe kanyamu kanini ndorera mukuru tucoke tonani mburi kuria nyandikitwo raiti gogitha ithaka no iwa jene tucoke ngiona ni mari ni tuthi ngutware tugithie tukimera haria college tukiingira mwana wa bunda miria
tugethi twakinya bunda miria tugeya kunywa mĩtĩ nĩ ndawa ngacohi acohi tũgĩkunda tũgĩthi kwao ndo nĩ gwatuka nĩ thaa 2 thaa 3 tũkĩrara mũtumia no ngaramenya ndarakĩrigwo kũrĩa athire rĩu nĩ warara na nĩ we nĩ ũkũmenya nĩ warara rĩu gũtirĩ thimũ tũikarĩte o ũguo tũgethana na makinya rĩu hakiri ciake ciamwĩrire rĩu ũyũ anjĩria thima kũrutana nĩ agĩkuire mbeca irĩkũ iria reke anjĩrie gwetha rĩu nyũmba nĩ aramenya ahũra tero nyũmba yothe ciaga na ndio gĩruga kũrĩa ndũgĩũkĩra umbũthũkĩte na gũtirĩ thimũ atĩ nĩ ũkũmwĩra ABCD wake kĩroko twagĩthi kũruta roko o kĩroko ningĩ tuma rĩu kũu kwao twakĩreire macakaya athiĩ ũguo tweruta roko nake ũyũ gwake rĩ ambirie gũcietha agetha no rĩcio tiramwĩra atĩrĩ no ice mbembe irĩkũ no ice mbembe ici rĩu mathabu make monanire rĩu gwakinya thaa 6 cia mũthenya tondũ tũrĩ o kũrĩa akĩona rĩu ũyũ tondũ hatirĩ handũ itethete rĩu ũyũ araire kũrĩa akĩnyua ningĩ atinda akĩnyua na ndoka ndamuria ĩyo nĩ mbara reke niĩ nyumaga ithuĩ twakĩigaga oro hau tigiti ndegũkĩaga agĩtuoya agĩkũra agĩthiĩ kwao na ndĩkuoya gũkinya thaa 9 rĩ ngĩciria pana rĩu ũkona nĩ tũrĩirwo mũno niĩ nginya twokĩte ndathire nake rĩngĩ mũtigania kũu niĩ ngĩũka ndĩ wiki rĩu ngiumĩra harĩa hathamaki ngĩũka hua nginya mũciĩ ngĩkora mũkũrũ rĩ akĩnjĩra ndokire ũguo ngĩamba ngĩhitha hitho njũkĩte gũka ngĩkinya haha ngĩona kũndũ kwĩna ũgwati ndũrigaga tondũ nĩrona okorwo nĩ kĩraĩ kĩu hau gĩikara nĩ gĩkurumanie tũngĩrona ta mũhũre iteke wĩ kũu kũndũ kwĩna ũgwati nĩ kũhinge no waka ũguo kũhana kĩeha rĩu mũndũ ngĩamba kwĩrorera hau nja ngĩhingũra harĩa tũigacabi ngĩoya kũhingũra rĩ nyũmba rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ handũ na kĩngĩ onakĩ meciria maku mareciria mbeca rĩu mau nĩramenya harĩa mbeca irĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ciakwa nĩndĩramenya harĩa irĩ no rĩrĩa ndonire ũguo ngĩciria ũyũ ndarĩ gũkũ kũhingũra ũndũ ũrĩa ndonire ũguo ũrĩa indo iharaganĩte gũthiĩ na thĩinĩ ngĩkora ngũri cireketio thĩinĩ atarakuga ti kwega kĩrora ngĩona mbembe citihutia ũrĩa nguni 3 ciganĩirwo atĩ ũkĩra Ngai nĩ wega ngĩciria ũyũ tondũ korwo nĩ arutire ndangiuma na ndagĩka ya gũtuma tekorwo nĩ arutire ndangiuma na ndagĩka ya gũtuma ngĩthiĩ kwĩ mũkũrũ tũrĩa tũigaga hau ũguo ngĩrora ngĩona twĩho tũbeca twangĩbarũa tũtiahithanaga tũigaga o hau tondũ tũu nĩ tuonire tigiti gĩthiĩ kora mũkũrũ akĩnjĩra ngeririe kũmũthaitha anjĩraga nĩ ũrakuire mbia mwendia ng'ombe sawa ngĩũka rĩu kĩndũ 11 gĩthata gĩkĩ thinacara-inĩ ngĩũka ngĩbanga tũgũtũga tũrangaroka gũthiĩ ngĩtumũra ngunia ngĩona mbeca ciĩ haha ciothe sawa kĩroko tene ngĩhũra ngari kara rĩu nake akinya ndakĩrĩ maũndũ marĩa akĩheanire we wathiĩ kũ hĩndĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ndathiĩ kwao ngĩkinya kwao na wana wamwendete gũthiĩ kwao rĩ mbeca ciothe nĩ nguĩte gĩkĩũria mũkũrũ andũ kana marakinyire nĩ marakinyire aya nĩ wega aya tũkĩnyua cai ngĩmwĩra rĩu mũkũrũ rĩ kũ hĩndĩ ĩyo nĩetwo hau na maneno arĩa kũu atoĩ ũrakĩndehera gacai rĩu twakinya nĩ kwaria rĩ kũringana ũrĩa akĩarĩtie na ũrĩa makĩendaga mwarĩ wao agĩthiĩ biacara ndekũrĩma rĩ rĩu nĩ mahũrire anga mwarĩ wa nyina thimũ rĩ Nairobi mũrũ wa nyina ona ng'ania gũkũ agakĩ na nĩ aregire rute biacara agakĩ rĩu nĩ ndindiki ũrĩa magĩcirĩte rĩu twathiĩ kũrĩa ngĩũria mũkũrũ atĩrĩrĩ rĩu rĩ nyina wa Gathinji arakũria nĩ kĩratũmire oke akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndigĩta kwaria ndeto icio tondũ wa mwarĩ wa nyina marugire atĩrĩrĩ we wona woka rĩ gũtikae ũndũ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mwarĩ wao nĩmekũmenya megwĩka nake nĩmekũmũigĩra wĩra koguo gũtirĩ ũndũ rĩu niĩ tũngĩhota kwaria nakĩ nawe no rĩu ciana ciaku rĩ
kwa mwana gitunya ngo mundu gitunya ciana ciake ri ciana wewe ndoka gucionaga ri ciana guikarana we wathi ukakuona ciana cia no horo wa nyina wa ciana tigana gikiuga hona ndari to riu gikiaria gikiuga atiri uri mukuru ri tondu njui ni mbeca iria iratumire twendie ng'ombe iratumire athie ri ici haha gicoka muhuko giciruta hau ehe iwa mbeca iria araugaga ri ni cici ngimwira takiota ne siturethetie ng'ombe anjiri ndienda guciona mbeca ni ciaku na ng'ombe ni ciaku na ki na giukira githii mbeca kwa itho gicokie muhuko ngikara ngagithii rũĩ ngimutwara rũĩ iko ni wanengerete ithetia cihurie gucihurie Aiga mbeca gwitũ metha iria ainuke nacio ndikinyĩtie ũrimũ hau agwatiĩ tafadhali ainuka ũguo okire gatũkaire riu ndamukia kũrũĩ ndagĩra kũmũthaitha rĩ akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndikwenda niĩ ndĩtũrarĩria nawe ngĩrara hokuo mũthenya ũyũ kũrara ngũrara ongeria gũthaithana ngĩona bana ndagĩra kũmũthaitha ngĩona andũ aya nĩ marema no mamwe warenda niĩ nduĩke rĩu niĩ mwarĩ wa wathi wĩra arehage we nĩ gũikara ciana ũcio athi kũrĩa gũthi arehage nĩ ũndũ wa ciana na niĩ thi kũrĩa ngũthi na niĩ ngarehage kũu nĩ ũndũ wa ciana gwa thoni hapana ngĩona hau aca hau atingiũka na mũtumia thutie nake ngĩcoka ngĩrora mũciĩ ũcio wao ngĩona noguo ekĩte mwarĩ ũngĩ na mwarĩ ũcio acokire gũcoka kwa mũrũme akua no mũthuri ũcio nĩ arehage indo kũu nake ũrĩa mwarĩ nake no arehage no acokire mũtumia ũcio mwarĩ ũcio acokire gũcoka kwa mũrũme akua ngĩona na nĩguo ndenda kũnyingia box ĩrĩkũ ngĩona aca thikũ ya kerĩ rĩ ngĩrara ya gatatũ ngĩciria ngĩona nĩ njikaririe thoni mũno na matiraigua na ndĩna mbia rĩu ũrahutio na ĩmwe ndĩramagũrĩra cukari na kĩguo ona mũtumia nĩ mũrona na handũ tũgũthiĩ na kũu kahũa-inĩ ũguo no mũkũrũmĩra thigũkũ kahũa-inĩ nakũu ũguo no ndĩraigua ũhoro wa gũcoka ndĩraigua horo nĩ ũritũhire rĩu mwĩ kahũa-inĩ gĩtũngũrũ kĩu nĩkĩarũra kahũa-inĩ nĩ ũkũrĩraga keki andũ mendaine ngona aca rĩu ndakinya hau na mũkũrũ ngona mũkũrũ atũthimĩra ũguo ngona nĩ aratuthiria kaũndũ na ti kega niĩ thiku mũthenya ũyũ ngĩona bana niĩ ngũhuria mwana wakwa thiĩ nake ngĩmwĩra teka ũguo tana kabagi hau tanengera mwana kabagi tũthiĩ ngamũgũrĩre indo na gũkũ na gũka na mũcere anga na waru nĩgũthithiĩte rĩu niĩ twagĩthire gũkinya harĩa mũkũrũ-inĩ rĩu niĩ ndacora ndakinya hau hao ngĩmera njĩra tondũ no nginyĩrwo ĩno ndũria njĩra ĩngĩ hau ngĩumĩra mũkũrũ-inĩ tawe mwĩna mwana rĩu twaumĩra mũkũrũ-inĩ ndathire ngetha handũ nduka ya nguo ngĩkora mũtumia ngiuma ndenda gũthambĩria mwana ũyũ no mwĩkĩre nguo ĩrĩa nĩ mbia cigana na kĩratũ na kĩ cingĩ ũnjĩkĩre karatathi no mũhurahure wega mũtumia ndarĩire marĩgu kũigĩra tũmaĩ hau agathii gũthambĩrio mwana kĩ na niĩ ngĩthiĩ kũmeria ũmwe ngetha wone njĩra ngĩũka ngĩona rĩu handũ haha no njoherio handũ hetagwo gatikina hau harĩa ngari ciumagĩra ngwethaga taxi gathi express ngĩkombora taxi gũthiĩ Karatina na mwana wakwa vua kũigua hau nĩ kwa cia makutano rĩu niĩ ndokĩra mwana wakwa ũguo twoka mwana wakwa ndamũhingũrire kwanjia gũthoma rĩ ndaikara mwana ndirathi rĩ mwaka wa mbere wa kerĩ rĩ makĩona acanga nĩmekĩrĩu nĩ gũta mwana ndithiaga rĩu mokire makĩmũkua na watho wa thirikari ngĩrwo nyambate Mũrang'a mokire makĩmũgĩra gũkũ Nadiroba makĩmũtwara kũrĩa children home ngĩrwo na rũciũ nyambate ngĩambata rĩ ngĩrĩrio Njaro ngĩrwo we rĩ ikara hau
Wikara hau gucoka gwitwo wabici ri. Ndanyitirwo ni thigari ngitwarwo borithi. Ala nao magĩũka makĩoya mwana wao magĩthiĩ ngĩcoka ngĩrekio. Ona na ndagerete kũu kwĩ mwana na ngaria na tukaria ngero rĩu no ikũrũkire kũrĩa wabici mũkĩaria. Kumbe ndanyitagwo haha nĩgetha magĩe na time ya gũthiĩ. Kona time ya kuwa mwana. Kaĩ ũguo nĩguo mwana agĩthire. Rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ twĩno ndĩmwĩraga ndagakorwo na wasiwasi. Mwacue ndũkĩmwĩre nĩgetha ũkĩmwacue haha. Mwacue tondũ kĩrĩ o haha. No akĩgonyera mũtu. No ũkĩmwĩte karĩtwa ka wendo. Nawe ũgĩthaithĩke. Mumu. Mumu kĩongoi. Mumu. Aza, gũtimũrũka gũkumbuthũra. Nĩ ũndũ yakũrwo nawe umĩrĩo na riko rĩagwa ndũkamake. Antiga rĩu tũragia nake ndathigũkĩra na nĩ karagũire. Haha hagĩte maĩ mothe ngiuga ona ĩno rĩu yake nĩ ũgatũkorana hau kĩanda. Yaani gũkũ maĩ hĩndĩ ya mbura gũkũ guothe kwarĩ na maĩ. Kũrarĩ na maĩ. Maikũrũkĩte gũkũ marathiĩ ũguo mathiĩ ũguo. Rĩu gaka nĩko karathingithirio ndũĩ mwena nĩ kambĩte kũgwa. Rĩu karathingithirio gwothe kakamba pu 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 pu. Kariko. Twĩtoro ngĩmwĩra rĩu ithuĩ acio rĩu nĩ mwarĩ kũ hĩndĩ ĩyo kĩgwa. Mũkĩigua atĩa? Pu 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 pu. Ngĩmwĩra rĩu ithuĩ acio. Nĩ gatigarĩte hanini mwena ũyũ. Gatigarĩte mwena ũyũ. Rĩu gaka nĩ karĩgwĩra mũndũ. Gatigarĩte hanini haha tũmahiga tũtũ. Gĩkainainia rĩu nĩgetha gaikare thĩ. Mũndũ akanahĩthũkĩra hau kamũgũe. We nĩ wakainainirie? Kainaini ũrĩa guoko. Ũtukũ inyuĩ mwaiguire kũrurupa. Gatigara kanyamũ kainamĩte tũmahiga. No mwena ũmwe kĩaigũrũ no gakubĩkĩre. Gĩgeka ũguo hanini tũmahiga tũtũ tũgĩtirũka ũguo. No mwena ũcio ũngĩ na mwena ũyũ warĩ mũgũu. Haha harĩa gatiza nĩho hatigete. Abu rĩmwe no nĩ yatũmĩte no tone ya mũrango. Hakinyĩte hau. Rĩu rĩ inyuothe gũtirĩ mũndũ tarĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩngĩ na maũndũ marĩa mothe agereire. No uge nĩ ũkenetio nĩ kĩhiko kĩrĩa wĩ thĩinĩ. Are you happily married? Njiguaga ngenete tondũ ona kũrĩa ndanahika kũu ndahikĩte. Wĩkĩte maita maigana? Rĩu kũu ndahikĩte kũu ndanahika rĩu ndingĩigua gũtiarĩ na gĩkeno ta ũrĩa ngoragwo ndĩ gũkũ njiguaga. Ona igua ngiuga waigua nduke ũrarũga. Rĩu no gatũthingithanirie no hanini hanini ũguo. No ngana mũciĩ ũyũ kuma rũgongo nginya kĩanda. Niĩ ndikoragwo ngĩigua ndĩna wasiwasi. Tondũ na ingĩthi mũkũrũ nĩ okaga kũreherwo fitina. Nĩ okaga kũmũnegenia akamũria thire nĩkĩ. Ndikwĩraga ũkaigua rĩu mũtumia mũkũrũ nake nĩ arakũnjari. Koguo ndigua ndĩ nakĩo. Mwangi we nĩ wonire kĩrĩa watũire wethete ũtũũro-inĩ waku he ndungata ĩno ya Ngai? Niĩ ndonire tondũ rĩrĩ ona oka rĩu twanyita ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wona niĩ ndiranjari niĩ ndanakona twana nawe tondũ wĩna tuo rĩ tũgĩkorwo tũkũgĩa kana rĩ no kega iria ciana rĩ nĩ citũ na ingĩmwĩra tũrĩa tũngĩ twa mũtuge tũgĩgoka rĩ nĩ ũgatũmena akiuga aca ngĩmwona nĩ ciaku rĩ icio rĩ ndigacimena koguo ciana nĩ citũ rĩu tũkĩiguithania atĩa ũguo ona mũturi nĩ aceraga nĩ umagwo wĩra-inĩ agoka na twakĩgeithania na ndikĩonaga hena thĩna nake ndagĩkorwo na thĩna no ndũkĩrumwo nake rũmagĩrĩra ũrĩa egũkĩrwo nĩ mamu wao. We kaĩ ũmwĩraga atĩa we nawe nawe tũke mwena waku? Ĩndĩ akĩrĩ guo we ũkĩrĩ we ĩni nĩ aramera we nĩ ũramera ũũ nĩ baba wao kana ũmera no kĩmũndũ kĩa njaro? Kaithe tiwe wamwĩtire mwarithia atĩa? Ndũĩ niĩ we nĩwe wamwĩtire ndirikanaga wega mũno. Ndakwĩra nĩ ndĩ mwanake ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ arĩ thimũ ngĩkwĩra no ũhe thimũ twaranĩrie ngĩmũnengere akĩmwĩta nagĩo oka ndakenire gĩtinyo mũrĩa mwaririe nĩ akĩmwĩrire ũũ nĩ mũthee na kumania na hau rĩ kĩnja gwĩtwo baba rĩu ngĩkiuga nĩ sawa no nĩ ngugaga rĩu nĩwe wamwĩrĩte niĩ ndĩ gũkũ na gũkũ nĩkuo mũciĩ no mũtigĩbatiĩ gũkĩhĩka na ihenya mũno angĩkorwo ngathĩka ikĩrutwo angĩkorwo nĩ mũkũgĩa kana nĩgetha mũturi akĩgĩa mũtigakĩgĩe hamwe tũtigatindĩkane. We nĩ ũkuona arĩ wega kangĩaga no ũiganĩre heko twarie kũgeria mageria ndĩ no mahotha kangĩaga no ũiganĩre mwĩre ti wega kũgeria na nga mwĩre ti wega kũgeria na nga gũkũringana kangĩaga no ũiganĩre
Agwati kwaga. Ina urudia. Kente thogithi. Ngakimwira. Yaruta wira. Ni kente thogithi. Maundu makiagire. Tiri undu. Riu Tugitira kuigana giki. Tugitira kuigana mundu ri ni ugaga acenjerio namba. Kĩngĩaga kũiga mũrũga tũkũndĩkĩra hihinya njenjerio namba. Nĩ njaga namba. Intercoolers si njega. Intercoolers. Ĩkaranja nĩaririkanaga hĩndĩ ĩyo. Intercoolers. Thĩna mũndũ nĩombokaga. Rĩu njũria rĩu rĩ andũ arĩa monire ka video kau ithuĩ tũtiagĩkire ka video kau. Andũ arĩa monire ka video kau ũguo monire mwĩ dramatic na andũ a gũkunda. Thaa ici rĩu no mũikare thĩ mũbange mwathi gũkunda kanyamũ kanini rĩrĩa mwĩna tũindo. Twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wĩna hinya mũno tondũ rĩu tũtucirithia ũhoro wa mĩbango ya hapa na pale. Nĩ ũndũ wĩna hinya no tũtiga gũkena mũthenya ũmwe. Rĩmwe nĩ mũkenaga. Nĩ tũkenaga. No ũyũ agĩkunda agĩkorwo na bunjo mũno. Ũmũhoragĩria atĩa? Kana nĩ dose? Gũtirĩ komete muohi. Nĩ ũkora mũgũrũki agũrũkĩte thoko harĩa ũrĩa ũngĩmwĩra ũka ĩkĩra nguo ici na wone nĩ ĩkĩra. No aya angĩ nĩ nĩ kĩhiũ kĩragamba gũkũ. Mehĩka. Rĩu njũria atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no hari ũhoro wĩgiĩ ngoma nĩ ĩkĩrĩ mũhoreria kũu nĩ ũkũmũhoreria. Nĩ kũmũhoreria. Ngia ciake ciothe nĩ mastĩte. Nĩ wagĩthũka mũno rĩ na nĩ ngiraga. Ona nĩ ũgwagwaga. Nĩ arĩa bunjo rĩu akora nĩ ona nĩ ũngire rĩu ngamenya nĩ anoka. Nĩ tondũ nĩ kũnegena. Atigaga atĩa? Nĩ kũnegena hakwa rĩ. Onaga nĩ thire mũno rĩ. Rĩu nake athũka rĩ na nĩ ngamba ngacoka thĩ. Rĩu twaikara ũguo. Ngageria kũmwĩra tana tũmaĩ hau inyuĩ rĩu ngamenya karehe rĩu ngona no kũrahorerwo. Timũikare mũkiranĩire nĩ ũru mũno ũkiranĩra ndagĩka 20. Nĩ ũru ndũngĩmenya ũrĩa areka maĩ mangiuma me riko. Ndũngĩmũkirĩra maĩ mangiuma me riko. Maĩ mangiuma me riko. Wĩra matherũkĩte. Ona tũngĩhĩtania ngoro nĩ kũruganĩra. Kũu atagĩikaraga. Ona gatĩ gaka. Nĩho ikaraga. Ona ũtukũ. Tũgĩkorwo tũhĩtanĩtie. Kũu ngĩruga. No ngĩmuona kũu. Etĩkagĩra. Ona ũngĩmwĩtĩra maĩ ma gwĩthamba. Anjĩragia atĩ. Maĩ macio makiuga Ũkahũire maĩ ũgathambe magũrũ. Ũndũ mũgĩ maĩ macio makiuga nĩ matherũke. Nĩwaigua nĩ ũkorwo wĩtĩte tũnyamũ ta tũna. Nĩgetha ũthime temperature. Gĩbiriti ndigire hau. Ũkaigua nĩ wakirĩro. Ũkamwĩra enyina mũtu ndũnageria gĩbiriti. Ũkona nĩ kĩareho. No korwo ndũkwarĩrio kĩigo hau rĩ. We ũkoya ndũgũbunduma na bata nakĩo wagĩkia mũhuko. Kira. Ũkaingĩra ũguo kauma ũkona ũrĩa areho kauma. Ndũgetĩkĩre gũikara hau. Ona okorwo no gũikara rĩ. Ĩkara settingo. Ĩkĩra kĩrĩa kiuma. Ageria gwethera tũmaũndũ ũguo. Twakũmwarĩria nĩgetha ageria gũteanĩria ũrĩa areciria. Ona atĩ ingĩkinya handũ ngũminjĩrie maĩ mau kana irio icio. Ona ti ũguo. Mwagĩkiranĩra mwe nyũmba mũmwĩrana atĩa. Na mũtirĩ bubu. Angĩkorwo marĩa mũkũrĩa nĩ mathirire rĩ. Ndũgerie gwetha kaũndũ kangĩ ũkagĩtũma maũndũ macio mariganĩre. Ngeria tũmaĩ ngakĩ ũguo tũmaũndũ andũ wĩra bata natuo no nĩ ũrageria gũtwara. Nĩ kũhoria ngũri. Rĩu wende kĩndũ arĩ gwĩtia. We no akire nginya mathaa merĩ. Ona athiĩ toro na akire. Rĩu no nginya wambe mũhorerie na haha ũguo. Mũtanakinya na kũu ũguo. Nĩgetha gũkinya kũrĩa. Nginya kũrĩa ũguo nĩ raita coolers. Akorwo nĩ ahoreire. Mũngĩrutania mũrakarinie. Ona mwathi kũrĩa gũtirĩ thayũ. Ũguo. Rĩu njũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ rĩu riko rĩ mũregete gwaka nĩkĩ? Riko rĩ nĩ kwaga mahinya. Tondũ nĩ ũrakĩona rĩu ona rĩu nĩ ona he hĩndĩ twahinyĩrĩkĩire ona mbeũ tũronire o ũguo cia kũhanda. Ona rĩu kwarĩ na kahinda rĩngĩ iritũ gũtirarĩ wĩra. Gwetha mbeũ kũhanda ũguo. Kaĩ riko rĩrĩ rĩrabatara kĩ nĩgetha rĩakwo? Riko rĩrĩ rĩrabatara
nĩ abatara mabati. Rĩu manona maya mauraga tanja maya. Maya mauraga tanja. Ona mũno nona rũthingo rũrũ rwambire kũgwa rũrĩa. Ũngĩrora rũthingo rũrĩa rwambire, nona hatirĩ na mahiga. Tondũ mwena ũcio nĩ rũragĩrwo mũno. Ithe we ndũrĩ bundi? Wewe bundi? Niĩ ndĩ bundi, niĩ ndĩ mũndũ wa moko. Rĩu kĩndũ ingĩthondeka nĩ mburoko ici. Mburoko ici ingĩenda ũteithio, twĩno nĩ tũkũmba. Mwomba mũcoke nĩ mũbatare kĩngĩ? Rĩu twomba-rĩ, twomba mburoko ici rĩ, rĩu nĩ mabati na bundi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩbatara mabati maigana? Mabati? Mabati marĩa marabatarĩkana haha rĩ, 1, 2, 3. Harabatara mabati 5. Mabati 5. Ingĩkũhe icio no ngorwo ngũteithĩtie mũno kwanja. Ngai no akũrathime. Haya, ngũhe mabati na ngũrĩhĩre bundi. Bundi ngũmũrĩha thikũ cigana? Bundi ũkũmũrĩha thikũ rĩrĩ, thikũ ya mbere kanyamũ thigithomba 1, 2, 3, thikũ 4. Thikũ 4 kariko kamwe karĩ kĩ? Kothi cigana? Ti kothi 3 mũthenya wa mbere, mũoje kamũthingi na kothi 3. 2, 3. Getha ya kana mũkinye ndirica-inĩ mwambatie hau areko home mwarĩkia kũratha. Thikũ 4 nĩ mbeca cigana? No njego, thikũ 4 nĩ mbeca cigana? Thikũ 4 nĩ mbeca cigana? Thikũ 4 maburi maguo marĩhagwo 1000. Ngiri. Good. Ngũbangĩre maũndũ mau mothe. Bangĩra. Ũgũkorwo wĩ sawa? Nĩ ũkorwo ndĩ sawa. Ndũkĩũmbe mburoko we ũmbe mburoko. We warĩkia kũmba mburoko rĩ, ũmenye mũthenya ũrĩa ũkwenda bundi, tũkũrehere mabati mũthenya ũcio, tũke tũrute wĩra ũcio nĩgetha ũkorwo wĩ sawa. Niĩ na ũkorwo nĩ ũkũndeithĩrĩria, nĩ mehatie koro niĩ. Ndũrĩ? Koro. Ndũrĩ kĩoro? No nĩ nyenjete. Gũtiho kĩrĩa tĩri wa mburoko gũkiuma. Kĩoro rĩ mũthiaga kũ? Nĩ tũthiaga rũgongo. Kĩagũire kĩarĩ harĩa. Hĩndĩ barĩ gũkũria kuonagia harĩa kĩgwĩte. Kĩamomokĩire harĩa mbere. Kĩagũire. Rĩu ngĩenja. Ndĩkĩrĩ ndĩrathondeka. No wenjire? Mwenake? Ngĩũĩ kwenja. Nĩ wakĩambĩrĩirie. Na ndambĩrĩirie agĩkoria kĩbiti 3. Ũyũ agĩũka gũkĩambĩrĩria gũkĩenja ndarĩ biti 4. We nĩwe wenjaga kĩoro kĩu? Nĩ ndethimĩire. Nĩ mũgira ndĩmũteithĩrĩrie kĩ na kĩ? Rĩu haha rĩ, mabati maya na bundi na koro karĩa. Karĩa no mabati merũ. Mabati maya matigũgĩaka kĩoro kĩu maya. Tondũ tũkũgũra mangĩ merũ rĩ, mau mangĩ mothe, mau mangĩ magĩake kĩ? Mwĩna mũtĩ ũngĩte mwatũrwe mbaũ? Aca. Tũtũ nĩ tũceke mũno. Nĩ twakwa no nĩ tũceke. Sawa. Hau rĩ, kau nĩ ngũmũbangĩra. Mwombe mburoko, mwomba mburoko mũthenya ũcio tũke twake riko na twake kĩoro. Ĩyo tiguo gwĩkĩtie mbere? Mũno. Hena ũndũ ũngĩ? Aca. Rĩu macio mangĩ nĩ mũgũtindĩkana namo? Macio mangĩ macio tũgũtindĩkana namo rĩu tondũ rĩrĩ, tũirio tũrĩa Ngai aratũheire rĩ, tũtigũkĩgetha, tũtigũkĩona gĩa kũrĩa. Koguo niĩ ndĩmwakĩre riko na ndĩmwakĩre kĩoro. Mũkwo mwĩ sorted. Thank you. Atirĩ ndũ ta nganja ĩyo kĩu nĩ rĩu mũkwenda gĩakwo rĩ? Gwaka. Gũkũringa rĩu na kĩo kĩanyu. Kĩo gitũ. Nĩ tondũ niĩ already ngoni mabati ngĩra no ndĩmũrehere rũciũ. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ, gwĩgũtwĩra ũguo rĩ, kuma rũciũ rĩ, no twambie kũmba matibari. Rũciũ nĩ ma Friday. Tũmbe Friday na Saturday. Maheo thikũ 2. Thikũ 3 mokĩrio. Mokĩrio kĩ? Marũgamio ũguo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ makũmba. Mekindĩre. Nĩ marũgamagio. Okay. Koguo gũkinya next week Friday. Makome mombo. Next week Friday. Koguo no twakire wiki ĩyo ĩngĩ. Okay. Otĩrĩrie wiki ĩno, wiki ĩrĩa ĩngĩ. Wĩra rĩu nĩ kũrĩ inyuĩ rĩu. Mwakena? Twakena mũno. Na Ngai amũrathime. Amen. Amen. Kũrĩa wothe mũrĩgĩthiaga rĩ, Ngai akamwamũkagĩra. Amen. Ũngĩndĩra mũtumia waku atĩa? Ta kĩmũrore ta rora na imwĩrane tũrĩkĩrĩrie.
Mwire inge. Ona waraga kuge haha athie no ukunjira. Mwire kaundu. Yuri na mukirire mutumia wakwa. Akana muthiriti karaja nake nawe kagutungetia. Koguo na andu no matwendete. Na ithikare twendaine. Na Ngai nĩ gũtũrathima. Amen. Na kĩrathime karaja mũno. Noguo waria uthiage na mbere kwaria ũguo. Kana seji? Kwa nda mauru magire. Ya hage kuhoya gukore rahinguke. Endo kimwire kaundu rorawe. Ndiraigua na ndiramwira. O uguo. Kana te? Uga, haha tina tafadhali o uguo. Niguo. Atĩarĩ. Uguo aria. Na haria. Hakuruma kanyamu. Uthiage ukiaragia o uguo. Riu ndona ni urakoka guthaithana. Nigetha murango uri ukihinguke. Na njire Karanja ni ngatho ndu wa guka. Na aria mukiri nao. Ona korwo hau mbere ni gwaritie kamuhanga kuria kana no wende mundu. Ni nguhoya mundu, ni gwethaga mundu. Ondigerie kana. Ethi gugwiciritie. Ndu kiwira tondu na wimakĩire. Tukugwita tuothe na wimakĩire. Urikuo ngoragwo ndĩ wambathekagia ndũkangue na ũritũ. Ngoragwo hana ngĩgucia Karanja nĩ amenyire ona ũmũthĩ. Anga nĩ ndaria horahoreire mũthĩ ubabwegego. Rĩu twakĩrĩ na maũndũ maingĩ ma ici nĩ ndrone ciumire nyũmba na nyamũ ici itirĩ ciacoka. No mega. Maũndũ marĩa twarigithia haha nĩ maritũ. Ndakwĩra ma ndirĩ ndaciona na ciathire ũrĩ waciona na ũndũ ũngĩarugire ciaba kaingĩra irio-inĩ karigwo nĩ ndũ gũtirĩ kuoneka kĩndũ ta kĩu kuma mũthenya ũcio. Na gũkũ gũtirĩ kwaiguĩka ngũĩ atĩ Ngai wĩkire Ngai. Gũka gwakwa nĩ kwamũteithirie. O tũteithirie handũ hanene mũno Ngai arokũrathima na gwĩkĩra. Mũkĩhoyagĩre mũno nĩgetha Mwathani agakĩndathimaga. Tũkoyagĩra. Nĩ waratũhingia na mahoya. Mũthenya. Njũgũmere ahoyaga nyite. O mothe nĩ mũthuri nĩ ndiũĩ. Aca hatirĩ handũ mũtumia angĩaria. One over four. Ona no gũkĩrigie kĩaka gĩa atumia kuu arĩo maragia. Ndarikĩra ndikota. Nĩ rĩaku mũciĩ ũyũ nĩ waku. Mũtumia nĩ ũmwe. Harĩ athuri aigana. Tũinamie maitho tweterere. Nĩ ũrahoithia tũgeterere. Nĩ ũrauga. No kirute ngobia muthereke ngurutage. Ni ndaikia ritana. Ikiaretera mundu enyitagwo uguo hoithia ri. Mahati maitho tahoithia. Ati itherũ wina reta hoithia ni ndiramenya uria ndirauga. No urijikane kuhoera homeo yaku. Ongerera kuhoya umuthi ni ngwitikia na nimo uguo twaria wothe gutire ndungihandika. Oya watuhoithirie tukiingata ndaimono. Ona umuthi gicokera. Igukira uguo. No menu waroneka muno ni kameme. Metereirio aca ndingĩhota. Ndirĩ nginya gĩtambaya. Kaĩ mũtahoyaga. Ahoithagia ni. We mwangĩhoithia tũrĩkĩrĩrie o ciugo ithano. Toi. Mwathani toka mbere yaku. Jehova ĩtĩwe igũrũ. Mwathani Jehova tũcokeria ngatho Mwathani. Mwathani nĩ ũndũ wa ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Mwathani watuĩka Mwathani wa kũmeka maũndũ mega Mwathani. Mwathani makiumagara Mwathani Ngai. Makore Mwathani mehereirio Mwathani ũgwati wa thĩinĩ wa njĩra Mwathani na mĩciĩ yao Mwathani magĩkinya gũkorwo kwĩna thayũ. Amathingu Mwathani marathimage Mwathani okore guothe marĩthiaga Mwathani. Na Jehova Mwathani ndagũthaitha Jehova ndũkanareke mĩhuko yao yage kĩndũ Jehova Ngai wa matu-inĩ Mwathani. Baba twacokia ngatho Mwathani Jehova. Mwathani Ngai ndagũthaitha Mwathani ũmaiguĩre tha Jehova. Mwathani ũthaithie Ngai wa matu-inĩ Mwathani tũrathime Ngai wa matu-inĩ Baba. Agĩtuĩke Mwathani agũikarania na thayũ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo Mwonokia witũ nĩkĩo twacokia ngatho. Amen. Amen. We kũrĩ mũndũ serious mũno. Yes, ngũmenya. Mũthiaga kanitha. Mũthiaga kanitha. Nĩ ũthiaga kanitha? We. Kanitha? Warega kuga nĩ nguga. Kanitha ndiĩrega gũthiĩ kanitha. We nĩ ũthiaga? Tũthiaga we.
Tũmbĩte kũu ũguo rĩ. Tũngĩkora handũ hena kanitha rĩ, uga nĩ ũthiaga hĩndĩ ĩyo. Tũkaga kanitha. Tũtihĩtũkaga. Tũthiĩtũkaga. Twarie ba. Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tũkĩte kũmacerera Mr and Mrs Mwangi nĩ tũkĩte gũcerera gũkũ nĩ arata aitũ nĩ twagire ndũgũ nao na tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu na mũthie na mbe korwo mũgĩtũteithia na support ĩrĩa mũtũheaga mahinda-inĩ me mothe. Ngai amũrathimage na mwĩke wega. Arĩa mũtũheaga mabati, arĩa mũtũheaga thimi, tarĩu gũkũ nĩ tũkũheana mabati, tũiga tũkũheana mabati maigana 5 nĩgetha marĩa koguo nĩ mabati ta 10 ũguo nĩgetha mũhote gwaka namo na fundi thikũ cigana ona kana gũgĩtwaragĩria hau nĩgetha tũkorwo tũkĩanagĩria hingo ciothe. Namba citũ cikoragwo ci hau 0794 308 645 0794 308 645 nĩgetha wĩtĩkĩre kwani hamwe na ithuĩ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. No tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgoka kuona wĩra ũcio harĩa ũkinyĩte, twamũrehere mabati, tũmũrehere fundi moiga kuo kĩoro no thikũ-inĩ icio 5 kuo nĩ thikũ 5. Okay, thank you. Tugagucokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Thiĩ na mbere na gũkorwo subscribe no gũshare na comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tũkũririkania atĩ Promito marĩ okuo. Hello guys. Have you ever heard of Promito Limited? I have one thing or maybe 2 things that I can mention about Promito that may help you. Especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Promito. I have evidence and I can attest to Promito services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for them. I met and heard these people through Gogiwa Karaja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Promito. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house. And we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you are going to rebuild hope and trust. And finally, Tarine Africa Properties Limited rĩu mena project njerũ mararuguria kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Project ĩtĩregete kuona na project ĩkũra kũndagwo Matuki Vandini, project mairigĩte wega ona magĩkĩra gate ya ihiga na kũndũ gwĩkĩtwo nginya matawa ma mĩgũnda nĩgetha gũtigĩra atĩ andũ arĩa megwaka kũu nĩ andũ megũikara wega na njĩra njega mũno. Na kĩo tũrakwĩra rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na kaburoti gaku kega ke handũ hega. Nĩ kilomita 1 kuma Garissa Road, nĩ kũndũ kwega, kũndũ gũthondeketwo na njĩra njega na nĩ tũgũgũceria kũu next. Kũu tũramwĩtĩra mega site visit thĩinĩ wa tiga Saturday nĩ ĩroka, Saturday ĩngĩ ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ atũthiĩ mũndũ athurĩre broti yake. Na ningĩ nĩ wega warĩ na Simon 0713642221 nĩgetha ũkorwo kĩani hamwe nake nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũsupport na kũrũgama hamwe na ithuĩ na project icio tũkoretwo tũgĩka na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa mũtũheaga. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Thiĩ na wega, tiguo na wega itigĩrĩre kĩndũ makorana. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ. Nĩ wega.